Ũka, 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 ũka. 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 Nĩkĩo nĩkĩo gatheke. Geithania nĩ mũndũ kugĩrĩria. Aca. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgethanie cia rĩera-inĩ. Bishop, my good friend Bishop Jomo, Bishop arĩa angĩ me gũkũ na atungatĩri othe na andũ a gũkũ gwitũ kĩa Mwangi, mũrĩega mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ ndoka ona ndĩmũcerere tondũ Archbishop nĩ aranjĩrĩte ndaga gũka igongona rĩrĩ ndigacoke gũthiĩ ngĩhĩtithania na kanitha wa Indi. Na ũhoro ũcio nĩ ũrahũrĩte mũno tondũ nĩ mũĩ kanitha wa Indi ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa na ndaigua ũguo maitũ agweta ũhoro wa general secretary atĩ amũmenyete na mahoya na aramuonire kanitha wanyitana. Ũhoro ũcio nĩ watũma njigue ndĩna mwĩtĩo mũno kũringana na andũ arĩa amwe aitũ twanyitanire na president ũrĩa twarĩ na hau kabere na tũkiuga kanitha ũyũ no nginya ũkanyitana. I'm very proud ngĩona kanitha ũyũ wĩ hamwe na njuge ithuĩ twĩ ta thirikari tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ. Na rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa wangenirie mũno, menya kanitha ũyũ tũratũraga haha, tũthiũrũrũkanaga haha, tũkarũa mbara haha, gĩko gĩa gũkorwo atĩ presiding archbishop wa kanitha wa Indi aimĩte mwena ũrĩa wa Meru nĩ kĩrongeire kanitha ũyũ ũtũũro ũngĩ wa mĩaka ta 200. Eh? Tũ nĩ kuonania nĩ kanitha ũrakũra. Ithuĩ kũrĩa mwena wa Mũbĩa kũrĩa ngoragwo, ũrĩa tũrũmagĩrĩra baba mũtheru ona tũtirĩ twamuona. Twĩragwo nĩ mũthũngũ tũkamuona mbica ona tũngĩrehera ũrĩa ũtarĩ we tũtingĩmenya, na no twĩtĩkĩtie na tũkamwathĩkĩra na tũkamũrũmĩrĩra tũrĩ wandandũku ũcio nĩguo tũraga kanitha. Koguo na ithuĩ twĩ mwena wa gũkũ twĩtĩĩre atĩ nĩ tũngĩraigire tũrute presiding archbishop mwena wa Gĩkũyũ gĩko kĩu gĩa gũthiĩ kuoya andũ a mwena ũrĩa ũngĩ tũkamanengera kanitha nĩ kĩranyitithanirie kanitha mũno. Na ndĩracoka ndĩrona nginya kanitha wa Methodist ũtũraga wĩragwo nĩ wa Mũmĩrũ, no igua ũyũ wa Mũgĩkũyũ waiga ũtongorio nĩ Mũmĩrũ, na Methodist wa Mĩrũ archbishop wao, the presiding bishop, aimĩte kũrĩa mwena wa Taita. Na nĩ kuga makanitha maitũ ona marĩa ma kĩhumo ma mwena ũyũ witũ nĩ marakũra na makaneneha na magatherema, na ngwĩciria tũgĩthiĩ na mbere kanitha ũyũ ndũgũcoka gwĩtwo gakanitha, ũheagwo gĩtĩo ta kanitha, ta kanitha iria ingĩ. Nĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩ rĩrĩa kwĩna thayũ ndĩ wa Mũbea, mbara yaimĩra ndĩ wa Indi, tondũ nani ndicecaga, eh? Na koguo I'm very proud. Bishop Jomo, I want to promise you and give you my commitment, ngwĩre tũgũtwara nawe hapa kwa hapa. Twambanirie gũkũ na then Bishop wa Ng'ombe, Archbishop wa Ng'ombe ũmũthĩ, na tũtirĩ twarekania na kanitha ũyũ, na ndiũĩ kana Gĩthongo e gũkũ. Eh? Oh, Gĩthongo rĩu no nĩ wamenya Gĩthongo nĩwe warĩ chairman wakwa wa CDF na MCA wakwa, nĩ tondũ nginya rĩrĩa ndarĩ mũmbunge gũkũ Archbishop tũkoragwo na kĩndũ twetaga serikali ya nusu mkate, nuthu yarĩ yakwa, nuthu ĩyo ĩngĩ yarĩ ya Indi. No ũngĩhota kũgaĩra kanitha thirikari gĩcunguruma 50% nganengera kanitha wa Indi. Niĩ ngwenda kũmũtikana kiugo kĩmwe, mũraigua maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ, no ndĩmwĩthaithe na ndĩmwĩre tafadhali, gaka nĩ kahinda ka wĩra, gaka ti kahinda ga siasa. Ndokaga ngĩonaga mtandao kanitha ũngĩ uma na gũkũ mathioya, hĩ niĩ nĩ ndĩrarũgama MCA wa Gĩtũgĩ, hĩ mũkahe kura, hĩ nĩ ndĩrarũgama UMRP ya Nyandarua mũkahe kura. Ũhoro ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha mũno. Ngarigwo atĩrĩrĩ, oro rĩu tũrathuranire harĩa rĩ, ona maciaro ma kĩrĩa twagĩthuranagĩra nĩ tuonete. Kahota kĩamba twĩtie kĩrĩa gĩ gitũ na andũ a Gatũndũ arĩa megũkũ a Gatũndũ ndamwĩrire, ndamwĩraga tũthare na ihenya nĩgũgoka gĩtaraire. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũkuona ũrĩa bũrũri twakorirwo wĩna mathĩna maingĩ, maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte. Handũ ha twambe twĩcirie bara ĩno ya kuma Gathage gũthiĩ kũrĩa Kaũgũ-inĩ nginya kũrĩa gwa Kĩmanga ũrĩa tũkũrĩkia tũbara tũtũ tũnini. Ũmũthĩ mwĩna mũnyaka tũndũ tũu tũnini ndahotire gwĩka hĩndĩ ĩyo, tondũ rũciũ rũtihana ta ũmũthĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgakĩa. Ko ndiamũtharĩire rĩ, ũmũthĩ nĩ mũngĩretĩĩra maũndũ marĩa twĩ namo gũkũ? Na rĩu nditigĩte kũmũtharĩra, nĩ njugaga ndakora wandara ũnjohere, ndakora ndakora ciakwa kwanyu cikaire ũru, ndicihuragia ngarehera andũ a Gatũndũ, na tondũ ndwamũbea ngacoka iga nĩ wĩhia wakwa. Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Asante sana.